Ruhonge rwa ndari gũkũ bũrũri-inĩ rugĩte riboti ĩno ĩkinyanĩirio kumana na ũthuthuria wa mathogora ma indo na motungata ũrĩa ũnganĩtio cienderio-inĩ 50, 14 ciacio arĩ cia gũkũ Nairobi na cio icio ingĩ 36 irĩ kuma mataũni-inĩ mangĩ. Mathogora ma irio na indo cia kũnyua tiga njohi maragũire na gĩcunjĩ gĩa 0.18 gũkĩringithanio na ũrĩa marĩ mweri-inĩ wa gatandatũ. Indo ta nyanya iria ciumaga ciringi 100 harĩ kiro iragwĩte nginyagia ciringi 96, waru naguo harĩ kiro ũkagwa kuma ciringi 68 nginyagia 65, nakĩo gĩtũngũrũ gĩkagwa kuma ciringi 128 nginyagia 124. Mweri-inĩ ũyũ wa mugwanja, nyama ya mbũri na cukari na irathĩire igũrũ harĩ kiro na ciringi 3.4 kĩrũmanĩrĩrio. Namo motungata ta nyũmba, maĩ, thitima na gas onamo nĩ mathiĩte thĩ na gĩcunjĩ gĩa 0.36, ũndũ ũrĩa ũgiritanĩtio na thogora wa kũgũra maĩ, kũmenyerera nyũmba na marĩhi ma nyũmba imwe kũgũa. Thogora wa thabarĩ naguo nĩ ũrambatĩrire nĩ ũndũ wa kuongerereka kwa maguta ma dithũrũ na betũrũ na gĩcunjĩ kĩa 22 na 12 kĩrũmanĩrĩrio. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.